Hindi ya mucemanio wa atongoria hamwe na maabitha wathani wa matura kuma gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati, atongoria wathani wa matura hamwe na mubunge Gacoki wa Gitari ni meranire kuiga mitaratara yothe niguo kuhukia njohi gicigo-ini giki. Kuringana na mubunge Gacoki wa Gitari, maabitha ya wathani wa matura makoretwo muhari-ini wa mbere kuhurana na njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kurebia. Coka twarĩrĩria ũhoro wa njohi njũragani na maũndũ ma bangi na twagĩa na mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo tũkĩthiĩ nĩ ũndũ tũrenda maũndũ mau ma njohi na maũndũ ma bangi na ndawa cia kũrebia iria ingĩ Kirinyaga Central tũgacigwagĩra kũnene. Tũtigakorwo na andũ citũ nĩ ũndũ andũ acio marenda kũthũkia ciana citũ gũkũ. Nĩ tũkũrega ndeto icio na tũcierege biũ tuge tũtigũcienda. Munini wa komishina Daniel Ndege ugite ati ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo nayo na atongoria aya nĩyo ĩciarĩte matunda mega harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno nĩ yathira. Changamoto hapa Kirinyaga sana sana ni mambo ya pombe ambao tumeongea namna vile tutashirikiana na viongozi kupata information, pia kuhakikisha kwamba tunapigana na hii second generation pombe haramu. Ndege ugite ati no mathiete na mbere na kwandikithia arimi kwamukira fataraitha ya raithi guku nake Gitari akiuga ati arimi ni mahimbiritie mihango ino na mayandikithitie na njira nene na ni meyandikithitie na mari na mwihoko ati ni macokete migunda kuhurana na ng'aragu. Arimi aria mothe marejistete ni arimi aingi biu ni undu tariu ndiraririkana thĩinĩ wa inoe nĩ rĩjĩstĩte andũ aingĩ na nĩ 3,308 arĩa marĩjĩstĩte. Rĩu ũngĩona makĩoya mũndũ mbagi cigana na mbagi cigana ona nĩ maroire bataraica nyingĩ. Kwa tukiongea mambo ya food security, tunajua hata kama kuna mfua pato tuko na shida ya chakula, na kuna msaada tumepata kutoka serikali, tulikuwa tunaangalia vile tunaweza kuwafikia wale ambao wameathirika kabisa sababu pato chakula akichafunwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrũgũ ya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.